Ona thengia ya heho na mbura ya kiroko, arimi aya meyumirite nginyagia githiini giki kia Rwama makiuga no mwaka macenjeria atongoria ao. Arimi maugite riri ti rita rĩao rĩa mbere guteta amu makoretwo makiregana na utongoria wa thothaiti ino kwa ihinda riu kumana na utongoria marauga ni moru kuria marakaya makiuga matikoretwo makigunika na urimi wao kuona makoretwo makiheo marihi moru ma kahuwa kao. Mbere mbara no twamiambiririe kuma mweri wa kana na tumiruite guti obisi tutathiite guti marwa tutatumite na maobisi acu monde tutonyete tutire turona uteithio nginya ndagika ino twathi obisi cia thirikari tutiranyita services ciagirire twathi kwa twathi tukengatwa twekatia for 5 months tutwite thina ni ucu. Arimi aya maugite matiri na uhoti wa kurutura atongoria aria mariho na kionia gia thina ni gukorwo na githurano gia atongoria angi kuona arimi aria makoretwo makiregana na atongoria aria meho marathutukanio na kumwa indo itiganite ta bataraitha. Tondu twina thirikari ingi tutethereria ni matonyerere oboro ni getha mumemba abeo kiboto giake 1 iriputi ndabeagwa number 2 mundu uyu ona tungithigwetia roni tutibeagwa undu uria ngera bisi turandikirwa na ngucanio nene muno mateko na gutwandikira tondu atire twandikire memorandum indo cionde cia kububira itingioneka ukitaka roni huko uwezi ukapewa kwa maana uliandika memorandum. Arimi aya maroria thirikari imateithiririe niguo mahote gukorwo na githurano kia atongoria angi aria makurumbuia mabataro mao na kumateithiriria magunike kumana na urimi wao o hamwe na kumahe kanya ga kuoya ngombo iria atongoria a ihinda riri matakoretwo makimahe. Wenda witu munene muno right now na ni wetha imenyeke nginya kwi all officers ma thirikari ni ati the current ministry the current maintain right now management ya right now tutina batanayo thini wa leadership ya Rwama Farmers waende kabisa na njokeine ndiye ilimchagua ikiwa ya kwanza na ithu no ithu turaria thina guku tondu ni agite gutubagite ona no ni maturumaga wakituona wanatutukana let them go. Arimi aya maugite igiria ria uria kwaraniria na maofitha a borithi niguo mamateithiririe ritikoretwo rigikinyanira amu maofitha aya makoretwo makimaruturura riria magiria kuria ciuria ciigie urugamiriri uyu handu ha kumateithiriria kuona kihoto kiao. Igeria ritu ria kwaraniria na arugamiriri a githii giki ni riringite ihiga thutha wa kurega kuoya thimu na gucokia ndumiriri nguhi. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.